Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yambikite mubango wa kunina ndũgamano iria ikoretwo igũmĩire wendia na wĩgwatĩri wa tĩri taũni-inĩ ya Olkalau. Nĩ ikinya rĩũkĩte o rĩrĩ buroti ĩmwe mwena wa Olkalau ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio nĩ makĩria ma igithia 5, thĩna ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga wa ũkũria wa taũni ĩno. Akĩnyonia mabu akĩnjĩra tarora haha thukuru yaku etukanetwo neno igatuĩka ĩmwe ũguo already nĩnjie na kũrĩ makĩte permanent buildings no rĩtaroni nĩ kũrokire na andũ na marũa kuma Nairobi, mũndũ agakire plot ĩyo nĩ yake na nĩ arĩhĩte nena risi guoko-inĩ na agakuonia koguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthama. Harĩ ndũmĩrĩri yake, gavana wa Nyandarua Kerie Badilisha augĩte thirikari yake nĩ yambĩkĩte mũbango mũrũmu wa kũnina ndũgamano ya wendia wa tĩri taũni-inĩ ya Olkalau. Tũmwĩtĩte ta county government tondũ nĩ twambĩrĩirie process ya plan ĩrĩa ĩgũteithia mũheo title, tondũ twĩna mamwe na mĩgũnda no mĩgũnda yothe ndĩrĩ na title. Twĩna mane mwekire through a task force in the last regime nĩ mwavetirwo ene mĩgũnda na nĩ mwĩũĩ ona nĩ twakinyire handũ tũrerwo hena andũ 2,000 mavetirwo na mena mĩgũnda njeni. Mũbango ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua yamũkĩrĩte mabu ya kuonania mbica ya mĩhaka ya taũni ya Olkalau. CC wa mĩgũnda Stephen Buru akiuga mabu ĩno nĩyo ĩna ũira mũiganu wa kũnina ndũgamano mwena wa Olkalau. It is very critical to the conflict of interest. Hawana trekero ke jani ko mo ra ke tuka todo ya apo o afisio ai to ka nya ka uriga na auto ko grab o street away ni ho o tu to lo ke mena ni o uri to so wa ko ria ke ya akuri ke cia re thirikari cia kaunti cia hau kabere cianageria kũnina ndũgamano ya tĩri mwena wa Olkalau. MCA wa Karau Gĩtaũ wa Captain augĩte na mwĩhoko thirikari ya gavana Badilisha nĩ kũnina thĩna ũyũ nĩguo aikari mone kĩhoto kĩao. Na guoka thirikari ĩkĩheana mĩgũnda ĩyo na nĩ ũratuĩka atĩ andũ acio 1,000 mehere niĩ ndingĩtĩkĩra na tondũ mĩetereire mbunge biũ inyuĩ tondũ inyuĩ mwĩna mathĩna macio muge maũndũ mothe tondũ mũthikĩrĩirie wega biũ twĩharĩe na tũgũbuata arĩa mũrauga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.